Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Man U matter video because you're weak in about. Hey, Ghana. Man U. Yo. O sabe que mama ni ule. Ahora ya trene. Iko kuruga magugu. Aidia eso ka baoris. No, they are not happy. They cannot. You know, Man U fans already have their own kind of attitude. Why maripo? Como ni kolipo? No. Na matira ya kolipo bao mugwaja tene. Eto litana mucho kolipo bao mugwaja mudako igiri. Ene na itiri that too. Very imagine. Yes. I know we are already. Ne masabi kima wani umaria mai gene maregata. Kwaja moody, they are very moody. They are moody. I don't go photo. Sabi kwa Man U muna reka ni dio du moody. Doka muture na maraka. Na eko ni ka undu ngieterera ni abo muhumukie. Muhethi kuire. Akoro alika ba emotionally. No, di mahali hilwo uru. Mara kidira ya ndo jaru mashabiki ma timu isigera mara raira na ori. Mara ya kuma motivation to. Utiakira kani ngi muno Jesse. No muthako. No muthako bono. Muthako ari ndigithia ini. Kwira ngi rugatira we. Ni mara yani na maweita. Uranya kera joy ya neke we. Adu ogo kabutesida. Ino ni akwa. Pole ka to pole ya nini? Pole ni dawa. Bado si wajinga bwana. They were very moody. Abadi. Yera ndonyeta kora wewe wa Man U. Ona ndo wa Man U. Yera okire. Na general gakogi. General G. Mwana muthenya muraraira. Ondo hali yako na WhatsApp uguo. Fadi cia Man U. Sabi bona I say guys mau sana guy. You see, game winning. Yes. Game winning hit this yo the mwana kinyo bao inya. Yes. No igu. And you know most of those goals you know in the second half. Look at he. Razogia ni hata ikaisiti alete ikomiri. Tutsigiona bao. Eto mara ifatara inyanya. Okay, ona ekoro da kaigire bao tutige ka chap. How no ona ndo mumbira muthako tathirite biu. En ona Ferdinand ri. Ya ni arora yes. Ndagora mufira tocio koni rugongo. Ocio ndungirira. You cannot. Ocio no mwogo gigia kara. Wale mukoro murari hiro kwanyu. Ocio ndungithira gia thayo. Hapana. Mugwanja. Kiangwira kwaja murohurirwo mukora mwi kwanyu. Yes. Muriho bao icio ciothe. Yes. Na mwikirite mastaring manyu othe. Yes. No mwaka murute bara gokuneka giconoko. Refari oneke penalty na to imaneke we. Au ni ona refari wa isagia twikaririe kahua-ini. Alinga oro ya kameria viringi. Hey, no wanga game ndingirika wega. Igwa yake ihia.
Eh, rũgongo tũtibia. No. Ũmĩrĩria ũcio rũgongo tũtibia. Icio nĩ nyingĩ. Rũgongo rũtũragia atĩ nĩ ahandĩkirwo mũbira no mwaka ũkinyie 90. Angĩkorwo like 70. Angĩ nĩ mwambagia rĩrĩ. Yes. Emotion rĩu ciambagia andũ makanjia kũraici. Na marakara makambata. Yes. You look for very small mistakes. Yes. Including muthaki wa nyũgũtegwo nĩ muthaki wa timu ĩrĩa ĩramũhũra. Iyo nĩ kandi we, ni nini? Toa kandi. Toa kandi ni nini? Na mabaa kũriha linesman. Linesman agĩcagi makorwo na shati matirĩ bendera. Ũcio no aba no ũkuhĩrĩirie kiraũndi mũno. Aba kũgucio. Ũgona andũ kiraũndi-inĩ hagera commotion no kaga linesman. Bado bata bini. Na kũgucia linesman rĩ. Yes. Nĩ ndũmĩrĩri ĩkoragwo ĩgĩtũmĩrwo referee. Yes, atĩ we nĩ tũkũgĩa maya. You are next. Yes. Kwenda referee ũcio mũgũthĩtwo mbaũ ta icio. Awahetia auge he mbaũ mwaingĩria atĩ auma offside. Nĩ andĩkĩra warrant. Mũbira ũngĩthirĩra hau. Matingĩenda kũmenya mawatho. Watho na mĩtaratara. What? Pulse. Kwenda linesman ũcio woya bendera. Kuwe mũthaki wa nyuma offside. Aba akanyũkĩra nginya kĩharo gatagatĩ. And I'm very sure. Korwo macambiki ma gũkũ ma Man U nĩmo mararĩ kĩharo no mangĩrarutire kara. Iyo mũndũ wothe angĩrainũkĩire ya gĩtare-inĩ. Yes. Ona cia cibũ ingĩrĩa roragĩra ũũ. Anja wa Marisani. Mbũgũ anja. Aca icio nĩ nyingĩ. No, it's many. Mbũgũ anja nĩ nyingĩ. They're very sure Liverpool na mangĩthaka na Gor Mahia matingĩmaringa mũgwanja. Ona mangĩthaka rĩrĩa ahandagũrĩtie ta gacui Black Boots rĩ. Na Kĩranga United. Kana Mĩhang'o Montare. Ĩramũgwanja.